Akĩaria kũrũmĩrĩra igeria rĩa borithi rĩa gwĩka birigiceni mũciĩ kwa Mũriũ mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa rĩahanĩkire gatano kiumia kĩhĩtũku magĩetha mĩcinga, President wa tene Uhuru Kenyatta augĩte nĩ aturirwo na akĩrakario nĩ ciĩko cia borithi arĩa maugire marũmagĩrĩra watho ũrĩa mahetwo. What does this government want? Because if it wants me, the fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me. What does my mother have to do with anything? What does my children have to do with anything? Kama shida yenu ni mimi, I'm here. President Uhuru ũrĩa wari mwena wa Azimio hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku augĩte ona gũkorwo ndarĩ mwena wa William Ruto nĩ wĩra wa President Ruto gũtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũrũmĩrĩra watho. Now if you say that because of my association with Raila, am I not supposed to talk to my friends? Is that a crime in Kenya today? Yeah? Is that a crime? Maybe you should tell me. If it's a crime, maybe you should say, oh, it is a crime to associate with this individual, with this. I thought the only crime was to associate with terrorists. You know, when you're a government, you're elected to rule. You're elected not to rule, actually, to govern. And to govern in accordance with the wishes of the people. Ciĩgiĩ riboti ya mĩcinga ĩrĩa ĩkoragwo na ciana ciake, Uhuru augĩte ciana ciake igĩrĩ cia anake ikoragwo na o mũndũ mĩcinga ĩtatũ na gũtirĩ waheirwo atekũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho. How many people are licensed to hold weapons in this country? Yeah? Did they not follow the right procedure? Tell us. Tell the world. If it's a question of illegal weapons, then tell the world, yeah, these people have illegal weapons. Right? But if they are licensed weapons, how many people in Kenya have licensed weapons? Even foreigners. Yeah. Athiĩte na mbere na kuga ũgitĩri wa nyina wao mama ngina Kenyatta nĩ weheririo na rĩu akombereirwo arangĩri kuma kambuni kĩũmbe ona gũtuĩka akoretwo na ũgitĩri kuma Kenya yaheo wĩyathi kuma hĩndĩ ya thirikari ya mũkoroni mĩaka 60 mĩhĩtũku. I have a whole minister of government staying there that is going to do I don't know what in front of my mother's house. I have people who have been guarding my mother for the last almost 50 years withdrawn at night. Agĩcokia kĩũria gĩa kana nĩ makoretwo makĩaranĩria na President Ruto augĩte ndarietwo thĩinĩ wa mĩario ta ĩyo no angĩtwo ndangĩaga gũthiĩ no nĩ areganĩte na ũrĩa akoretwo agĩcukĩrwo nĩ ateti na thirikari ya President Ruto atĩ nĩwe ũrarĩ handundu ya Azimio gũtabania maandamano. The issues that Kenyans are talking about have nothing to do with me. All right? Have you seen me in any of those events? Have you seen me talk about any of those events? Yeah? Now if you say that because of my association with Raila, am I not supposed to talk to my friends? Is that a crime in Kenya today? Yeah? Is that a crime? Maybe you should tell me. If it's a crime, maybe you should say, oh, it is a crime to associate with this individual, with this. I thought the only crime was to associate with terrorists. Makĩria ya ũguo augĩte gũkinya rĩu gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio igũrũ rĩa mbũri iria ciairwo mũgũnda-inĩ wake wa Northlands ona thutha wa borithi kuga nĩ megũthuthuria ũhoro ũcio. Mũcemanio-inĩ ũcio na arũgamĩrĩri a andĩki a mohoro, President wa tene Uhuru Kenyatta augĩte ndakoretwo akĩrĩhwo imwe cia mbeca iria agĩrĩirwo arĩ hamwe na kũrĩhĩrwo ofici na aruti amwe ake a wĩra matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara na kandarathi ciao itirĩ cierũhio kuma arĩkia wathani wake.